Ibuku rĩa Judas gũtaarĩria marũa maya ma kuma kũrĩ Judas maandĩkirũo nĩguo mamenyithie andũ atĩ ũrutani ũrĩa warutanagwo nĩ arutani a maheeni arĩa metuaga atĩ nĩ metĩkĩtie Kristo warĩ na ũgwati mũnene mũno. Marũa maya marĩ makuhĩ ũguo nĩ mahanaine mũno mwandĩkĩre-inĩ na marũa ma Petro ma kerĩ. Mwandĩki nĩ omĩrĩirie andũ arĩa marĩthomaga marũa maya mathiĩ na mbere kũrũĩrĩra wĩtĩkio ũrĩa Ngai aaheire andũ ake rĩmwe rĩa kũigana. Maũndũ marĩa marĩ marũa-inĩ maya nĩ gũtaarĩria ĩmwe nginya igĩrĩ. Mũtugo wa ũrutani na marigĩrĩrio ma arutani a maheeni 3-16. Mataro nĩ ũndũ wa kũmenyerera wĩtĩkio 17-23. Kĩrathimo 24-25. Judasi ĩmwe kuma kũrĩ niĩ Judasi ndungata ya Jesu Kristo o niĩ mũrũ wa nyina na Jakubu. Kũrĩ andũ arĩa metĩtwo na matũraga wendo-inĩ wa Ngai Ithe na mamenyagĩrĩrwo nĩ Jesu Kristo. Mũroingĩhĩrio tha, thayũ ona wendani. Arutani a maheeni, endwa akwa, tondũ wa kũigua ndĩ na wendo wa kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ-rĩ, nĩ ndĩronire kwagĩrĩire ndĩmwandĩkĩre o rĩmwe ndĩmũmĩrĩrie nĩgetha mũthiĩ na mbere kũrũĩrĩra wĩtĩkio ũrĩa Ngai aheire andũ ake rĩmwe rĩa kũigana. Nĩ amu gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ gwatonyire na hitho andũ arĩa matoĩ Ngai, andũ arĩa ũhoro wa ituĩro rĩrĩa rĩmanyitĩte wandĩkirwo tene. Andũ acio nĩo magarũraga wega wa Ngai witũ makaũtua waganu na makarega Jesu Kristo oe wiki mũnene na Mwathani witũ. Ona angĩkorwo ũhoro ũyũ nĩ mũĩ wega, nĩ ngũmũririkania ũrĩa Mwathani hĩndĩ ĩmwe ahonokirie ciana cia Isiraeli kuma Misiri. No thutha-inĩ nĩ acokire akĩnina arĩa maregire gwĩtĩkia. Taririkanai araika arĩa maregire gũikara harĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara makĩehera ũikaro-inĩ wao. Ngai nĩ amohete na mĩnyororo kũndũ kwĩ nduma nene ya tene na tene. Ametereirie mũthenya ũcio mũnene ũrĩa magatuĩrwo. Taririkanai andũ a Sodomu na Gomora, ona matũra marĩa mariganĩtie, ũrĩa andũ akuo mekire maũndũ ma ũmaraya na makĩgĩa na mĩtugo ya arũme kwĩrirĩria arũme arĩa angĩ. Maherithirio na mwaki wa tene na tene nĩgetha matuĩke kĩonereria kũrĩ andũ othe. No taguo mathũkagia mĩĩrĩ yao ũndũ wa iroto. Makanyarara wathani wa Ngai na makaruma arĩa marĩ riri kũu igũrũ. Ona Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩrĩa makararanagia na ngoma no gũkua mwĩrĩ wa Musa, ndageria gũcokeria ngoma na ciugo cia irumi, no amwĩrire atĩrĩ, Mwathani arogũkania. No rĩrĩ, andũ acio nĩ mamenagĩrĩria maũndũ mothe marĩa matahotaga kũmenya, namo marĩa mamenyaga na mũmenyere ta wa nyamũ nĩ meninaga namo. Kaĩ makĩrĩ thĩna-inĩ? Nĩ amu nĩ marũmĩrĩire njĩra ĩrĩa Kaini aagerire. Ningĩ nĩ ũndũ wa kwenda mbeca nĩ metwarĩrĩire ihĩtia-inĩ rĩrĩa Balamu ekire. Ona nĩ maremete ta Kora, nao makaninwo take. Andũ aya mahana ta icigo cia gĩko rĩrĩa megũka thigũkũ-inĩ makĩrĩanĩra na inyuĩ matarĩ na thoni. O meciragia ũhoro wao ene. Ningĩ mathimbĩte ta matu matarĩ mbura, marĩa mahurutagwo nĩ rũhuho. Mahana mĩtĩ ĩrĩa ĩtaciaraga ĩkinyĩrĩirwo nĩ hĩndĩ ya kũhurũka mathangũ, ĩkamunywo mĩri ĩkoma biũ. Ningĩ mahana ta makũmbĩ ma iria-inĩ, mahũyũkaga ciĩko ciao cia gĩconoko ta mũhũyũ. O mahana ta njata iria ciũrũraga, iria ciigĩirwo nduma, iria ndumanu mũno ya tene na tene. Andũ acio nĩo ũhoro wao warathirwo nĩ Enoku, ũrĩa wa rũciaro rwa mũgwanja rwa kuma harĩ Adamu. Kiugo ũũ, Mwathani nĩ agoka na araika ake atheru ngiri nyingĩ, atuĩre andũ othe na aherithie arĩa othe mekaga ciĩko iria maneka iria ireganĩte na ũngai. Ona amaherithie nĩ ũndũ wa ciugo ciao njũru iria ehia manaria cia kũmũcambia. Andũ aya nĩ ang'ong'ori na matiganagĩra, marũmagĩrĩra merirĩria mao moru. Nĩ agani na mahenagĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩguo megune. Gũkanio na gũtaarwo. Ĩndĩ inyuĩ endwa akwa, taririkanai ũhoro ũrĩa mwerirwo mbere nĩ atũmwo a Mwathani witũ Jesu Kristo. Mamwĩrire atĩrĩ, rĩrĩa mahinda ma mũthia magakinya, nĩ gũkagĩa na anyũrũrania arĩa makarũmagĩrĩra merirĩria mao matarĩ na ũngai. Andũ acio nĩo matũmaga andũ mamũkane nĩ ũndũ matũraga mũtũrĩre wa kĩmwĩrĩ matarĩ na roho. No inyuĩ endwa akwa, kiragĩrĩriai kũrũmia wĩtĩkio wanyu ũrĩa mũtheru mũno. Hoyagai mwĩna hinya wa Roho Mũtheru. Ningĩ mwĩigei thĩinĩ wa wendo wa Ngai, o mwetereire Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa tha ciake amũhe muoyo wa tene na tene. Andũ arĩa marĩkoragwo na nganja-rĩ, maiguagĩrei tha. Arĩa angĩ nao mahonokagiei
mukamahuria kuma mwakini na wale angi mwaiguagiretha mugitigagira no muthure nguo ciao ire ithahitio ni maundu moru ma miri yao ihoare kugosa na riu kuri uria wina uhoti wa kumurugamia mutikagwe na kumuru na mutikagwe na kumurugamia mbere ya riri wake mutari no cuke na mwina gikeno owe ngai muhonokia witu ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu arogea na riri unene uthamaki na wathani kumo kiambiriria na riu na nginya tene na tene ameni.